Tondũ mũndũ ũcio ũgwĩtia mbeca cia ũrerwo atĩ nĩ anti Truvena ndũka-invest na mũirĩtu ũcio atĩ wa invest atĩ mwahikania rĩu rĩ nĩ agwĩtia mbeca cia njuĩrĩ nĩ wamuma nĩ wamuima nĩ angora ngora Ithambũrũ ũrĩa maitũ kwendaga atĩa kwendaga tu cia njuĩrĩ wenda nĩ kũramwo kana ena kĩndũ ĩrongererwo igũrũ aca no kwohwo tu ĩcoke kũũria thĩ nĩ kwendaga ĩkũ kĩndũ gĩtagwo kũror nĩgetha ĩkũnje hane wega ohagĩrwo kũ maitũ njohagĩrwo ro haha ũguo rwe sambu ĩtha mbeca ta cigana ngwĩciria tondũ no nginya nyambũrwo rĩ yambũrwo ĩcoke ĩthambio ĩcoke straighteno nĩ ngiri kĩndũ 5 ĩndĩ ona nĩndĩramenya ndũthondekete ndwara icio ndithondekete ĩmbutu onacio ega ngũikĩria ngiri 10 maitũ nĩ ũngenagia na ithuĩ gũkũ tũramera mwĩra understand nĩkwamba gũikara harĩ akamũiria cirĩtie maica maya gũikara atĩa kana nĩ kũ understand safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon niĩ na nĩngetwo Kata tũkĩhomoka niĩ ndĩ sawa uko chonjo ĩni woza wagwan niko gangali mwaka gũtwarithĩtie atĩa ũyũ mwaka ndũrĩ mũru kuma wambĩrĩria Januari rĩ na o ĩno tũrĩ tũtanaingĩra February rũciũ rĩ nĩguo ndikuona wĩna bugutha reke tuge February ti rũciũ tiga kũhĩka rũciũ tũrĩ o Januari mũthenya ũcio ũngĩ twĩtaga oke rĩ ngwĩcia nĩguo Januari gakorwo ĩgĩkatĩa ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa February ĩgĩkĩambĩrĩria Januari na tũkĩmugĩra ũhoro mũthenya wa rũciũ yes na ndakene nĩ rwĩmbo rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo John Matthew rwĩmbo rũu nĩ ndaigua era mũtumia ũcio atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa ũkaruma mami mũthenya nĩguo ngakũrenga hĩa nĩguo kamenya ndĩu nĩ ngakũrenga hĩa that same day and it happens tondũ nĩ wega especially mũndũ kwaragia in advance na ũgakĩraga mũndũ tondũ nĩ ũgũkĩrora ũkĩone ũrĩa kĩhana wagĩkĩmwĩra rĩu tondũ andũ nao nĩ magĩthũkĩte nowadays wagĩkĩmwĩra tondũ ndarora njĩra yaku nĩ wamba wanemera niĩ ndirona ĩ njega kũrema nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũrenda kwĩrwo ndũkwenda kũigua ndũkwenda mataro ndũkwenda gũcharĩnjwo ndũkwenda kũrũithio rĩu kũu nĩkũ tukiugaga mũndũ ũcio nĩ mũremi ndathikagĩrĩria na ndarũmagĩrĩra mawatho nĩ muni wa watho nĩ mbũra matũ exactly na no ũkĩikia mũtumia ũhana atĩa hana mbũra matũ especially mbĩrũ iria irakĩyumĩria nowadays cia mbĩrũ I only do Uber of course rĩu nĩ ũgũgĩkora atĩ mbĩrũ ĩrĩa ũkĩrĩ nayo no ĩkorwo ĩ nemu na ĩkorwo nĩ nema kũhĩa mbũra matũ ndĩthikagĩrĩria ndĩiguaga nĩ waguo kũmĩkĩrĩra kĩndũ gĩtagwo mĩhaka na limit wagĩkĩmwĩra atĩrĩ niĩ no ũnjagĩre gĩtĩo ũrĩa ũngĩenda no maitũ mũnjiari kũngĩgakinya atĩ nĩ ũkamwagĩra gĩtĩo I'm going to cut your horns I'm going to trim your horns ũguo nĩguo gũgathiĩ nĩ wega gwĩkĩraga mĩhaka ona to kĩrĩa by the way to maũndũ maya makonainie atĩ na ũkĩhikia mũndũ na gũikarania nake even in relationships hata hiyo ina style bwana iwekwe mipaka ũgekĩra mĩhaka nĩgetha rĩrĩ nĩ waguo wĩra mũndũ na rĩu nowadays maũndũ nĩ marateng'era mũno nĩ waguo ũkĩmwĩra ũgakĩmwĩra rĩu there is one thing atĩ mũthenya ũrĩa ndiĩ twĩna relationship na tondũ tio mũthenya ndĩragũkora mũciĩ ũkaga rĩrĩa ndagwĩta rĩ rĩrĩa ngakũhũrĩra thimũ wage kũnjoera rĩ nĩ ngakũrenga hĩa waguo wĩra mũndũ ũguo tondũ rĩu ndũngĩmenya rega gũkwĩra thimũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ na ndũngĩmenya kũ kana mena ũ exactly no nginya ũgaikaria mũndũ thĩ na tondũ hĩndĩ ĩrĩa agĩikara thĩ onokorwo nĩ ndĩrakĩiguire gũkũ anti Truvena akiuga ndwagwo gũkorwo ũkĩinvestĩra andũ aya rĩ nowadays warega kũmainvestĩra let me tell you reke ngwĩre nĩ gũthiĩ marathiĩ piũ exactly tondũ rĩrĩ kĩu wamũima handũ hangĩ wega piũ nĩ egũkĩona mũndũ wetereire amũhe kĩu ũramuma exactly na maũndũ maingĩ marĩa airĩtu aya maraga thĩinĩ wa anake nĩ maroka gwetha kũrĩ rika ritũ na nĩ marona nĩ ndũkuona tondũ mũndũ ũcio ũgwĩtia mbeca cia ũrerwo atĩ nĩ anti Truvena ndũka-invest na mũirĩtu ũcio atĩ wa invest atĩ mwahikania rĩu rĩ nĩ agwĩtia mbeca cia njuĩrĩ nĩ wamuima nĩ angora Ithambũrũ ũrĩa maitũ kwendaga atĩa kwendaga tu cia njuĩrĩ
wenda nä kåramwo kana ena kä ndå ä rongererwo igå rå aca no kwohwo tu ä coke kå rä a thä rä nä ngwendaga ä kå kä ndå gä tagwo kå ror nä getha ä kå njehane wega ohagä rwo ngå maitå njohagä rwo ro haha å guo rwe sambu tha mbeca ta cigana ngwä ciria tondå no nginya nyambå rwo rä yambå rwo ä coke ĩthambio nĩguo ä coke ĩno nä ngiri kä ndå ithano ä ndä ona nä ndäramenya ndå thondekete ndwara icio ndithondekete ä mbutu onacio ega ngå ingä ria ngiri 10 maitå nä å ngenagia na ithuä gå kå tå ramera mwä ra nekwamba gå ikara harä akamå iria cirä tie maica maya gå ikara atä kana nä kå ti kwega ti kwega you have to invest yes the reason why I'm saying no nginya wä kä re mä haka na ndå ngä kä rä ra mä haka må ndå tangä hota gå contain no anyita ndå ngä kä ra boundary he må ndå tangä hota gwä ka atä gå contain na gå contain kuga atä rä rä hena nginya å horo å cio rä u wa gå maintain å må maintain no anyita tondå rä u rä mwendi å thaka rä no angagä cayaga nake mwendi gwacä gatungu nä kwenjera na githä ti kwenjera yes ukicindwa nao toka wende stage ya mbere reke korwo ä kå rä a gwä tagwo gacoirä Nairobi gutirenda itherũ. Aza. Yes. Ini wethembia. I'm telling you. No invest. Of course. Yes. Of course. Tondu onake ni urarora ukona mundu ucio nake ni maintainite. Yeni. Na save njaga. Sira njaga. Ni arekira wega. Na ni araria wega. Ona mukeria nake thimu-ini. Ukihuragirwo by the way ukaya atiriri. Ukiri mundu aragia nake ukarigwo kana arageria ndoguo. Kana niwe thauti tu yenyewe ukarigwo kandi guciarwo kana imira iguru uguo kana yes sauti yenyewe tu ngatoa nyoka pangoni ni ile ya kumtoa nyoka pangoni yule basi alafu waikorwo ati ndwahota gwika atia comment we maintain atiriri akoraga tuke mundu ri ragoni azemanie na gathaia ri yakoja ni masafa road trips throughout gathaia wa masafa ni road trips akabura na cia makinya migori have you ever been to Masinga? No. Guy, you've never seen the falls? Imagine, no. Guy, how do you live? Temi na baby tulikuwa Masinga. Tulikuwa huko Lake Victoria. Tulari Lake Victoria. Tulari kuona the seven falls. Yes. Aikuragia kana ruona kana uri watwaro kure ikamba-ini ati wone handu mai maitagwo handu ha guikuruka makambata rugongo. Ni muhingi urakuria uguo. Yes. Wewe kaigua tari ngano cia marimu na niwe riu ati uregeria gwikira mihaka twikire mihaka u na ndorota nginya mukumu contain ego ikara na gathaia asante ugaikora ati we ta gitoero ni urutaga wira guku Nairobi ukahikiria muconi kuria gicagi na ukamuigira tukurwe na tuguku etiguo eke atia arĩithagie nake agakira akona ndangĩruta wĩra ta ũcio wa gĩko hapana sasa utakuwa unasikia gũithagio nĩethambaga akaumĩra ndamenyekaga kũrĩa athiĩ agethamba wega akoya handbag gake akaharukia haha na tũpamu twa hĩndĩ ĩyo na karinda kega ka mabiriri akawecomoke akawecomokera akoria atĩrĩrĩ nĩ mamu wanyu we ng'ania wathiĩ kũ gakinyoro haha nĩ ndĩroka oro rĩu wanyita na gũtiakĩrĩ thimũ gũtiarĩ thimũ hapana nĩkĩo raiwa mũmbe akiuga atĩrĩrĩ niĩ riboti ciĩkaga atĩa cinginyagĩra cia atĩ we nĩ ũndropa gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo hapana ona mũndũ ũgwĩtwo etagwo Wanyagũthiĩ akĩinĩte akaigania nĩinũkĩtie mũhiki na kũu gĩcagi na nĩeragwo akerwo atĩ mũtumia ũcio atũragio nĩ ndũmbũrũ tondũ ndũmbũrũ yakoretwo yakiuma rĩu gũtirĩ thimũ augire hĩndĩ ĩmwe atonyire mũta-inĩ ũcio wa kwao agĩkora mũhiki ũcio wake nĩwe ũtongoretie ndũmbũrũ na nĩ mũka akatigĩte gũkatika agĩthiĩ chini kwa chini agĩkũringa rwake manyoko ndiĩ nĩ rũrĩkũ
no mahinda mararĩ ho rĩ kũrĩa araha gũtirahana go ũrĩ gũkĩhana because maũndũ nĩmahũthĩtio mũno nĩ communications na thimũ makĩhũtha mũno. No mahinda mararĩ ho rĩ it used to be kind of difficult. No mũndũ nĩegũkiuma no hĩndĩ ĩyo ngari cia hinya rĩrĩa nĩ irĩkũ G-touring irĩkũ atharĩ radio maici cia thirikari andũ a thirikari no makĩrĩ na mbia nĩo marĩ na cekeri no marĩ na indo hĩndĩ ĩyo igua mũndũ aigua atĩ ngari cia hinya rĩ nĩ kĩrĩa nĩwanuo naĩni madindũru wanuo naĩni nĩcio icio cia dropaga hiki acio na nĩragĩũka ũtukũ nake gakĩdropa na rĩngĩ maithe no mũrĩkĩmĩona tondũ no mũrĩkĩona matawa no mũkuona matawa mamũrĩka mũgagĩcoka mwakĩona naikia guoko gakĩrĩa-inĩ kamũgĩko-inĩ tondũ gũtiakĩrĩ na ici na ngĩti ici cia hinya akawatonya ũgakĩmũria kana hĩndĩ acoka ndona nĩ baba wanyu Wanjiru no ahunduka kauma kũ ngũkinyĩte handũ kuona mũrata wakwa kawakĩrehwo nũ tondũ ndona tarĩ ngari ya kũiga hau no mũthuri wa lift na nĩwacererwo wacererwo ti mũno no hanini wakĩingĩra kũrĩa ũgĩakĩirwo nĩ mũrũme ũtagũkĩruga na mũtirĩ mwana ũkũruga ningĩ nĩũhũrangĩte cigana ũna wĩ mũhĩndu na hĩndĩ ĩyo kwanja ũmenye gũtiarĩ tũnyamũ tũu tũkaga twĩrĩ twĩrĩ tũrombirie gũka mũthenya ũngĩ maratũikarĩire atumia manyuaga nginĩri gũtiarĩ tũtũ twa cukari gũtiarĩ aiguĩte mũndũ etagwo ũrĩa akaiga etagwo HCM oigĩte warĩa ngũkũ acoka ikũrũkia na nginĩthi igĩrĩ tũtamtam twoko thutha icio cioka nja cia thandi ĩno nĩ ikũrũkia nginĩthi wanyita na agĩcoka hihi makĩrĩa ngũkũ nĩtiakĩrĩ goro makĩrĩa ngũkũ kana choma sufuria rokire nja cia thandi rokire oro rĩu nĩ gacoma rĩu agĩcoka akĩndropo ha awau thome rĩu nĩ mamwanjuga ũkinyĩrio ũhoro akwĩra rĩu rĩ mũriũ gũkũ ndiramenya tũgwĩka atĩa ithuĩ nĩkĩĩ kĩũru ningĩ mami rĩu rĩ mũndũ watũreheire haha rĩ nĩ inũka rĩngĩ mũcerere aya na ndiũĩ icio nĩ ũkwenda ũmũrie atĩrĩrĩ ta Thursday rĩ nĩ ĩrahĩtũkire rĩ wakana ta mũriũ kire thaa cigana na igĩrwo hau no tondũ aigirwo nĩ ngari niĩ ndamĩonire ũguo tũmũrĩkĩte matawa merĩ matũmũrĩkĩte ũũ gwĩ thaa cigana reke tuge tondũ ndakorirwo ndauma rĩ ndaumĩte gũita rĩrĩ ndaumĩte gũita maĩ marĩa Zogũ ethambĩte namo magũrũ nĩmo ndakorirwo ndaima gũita na nĩ kaingĩ na kaingĩ agĩcambaga hau saa ithatũ nĩguo koguo nĩ mathaa macio saa ithatũ nĩguo arehirwo na angĩkorwo imĩte kũ hihi no ndirĩ mũndũ ũĩ agĩthiĩ kũhũria agakwĩnyitĩra ta kagombe ka mwana agũkwĩnyitĩra 6 raigua kĩro agakũnjigua atirĩ ũndũ ta nganja ũrakũra na ĩrĩa ĩreka atĩa ĩrakũra na ĩrĩa ĩraruruma ĩyo nĩyo ũrakũra nayo it used to be like that sometimes back nĩguo atondũ na rore kaingĩ na kaingĩ ona tarĩu mũndũ ũgwĩtwo etagwo Gaceru nĩainĩte akari ũhoro wa kĩmũthuri gĩtungu kĩirũ mũno ta nyũngũ ainĩte akauga atĩrĩrĩ rĩu we ona ũthubanagia ciothe na ndũmenyaga ĩrĩa kũrĩaga hau njui-inĩ gani hapana mwĩrĩte atĩ my dear Sadaf tumia
akamurengera thimu. Yes. Iruke muthemba ucio. So it used to happen. Nĩ maũndũ ma tene marĩa inyuĩ mũtanakora. Ĩno ithuĩ no tũrakĩmonaga tondũ ona hĩndĩ no gũtakĩrĩ thimũ tũrĩ okuo. Mũrĩ okuo. Tũrĩ o bũrũri ũyũ. Na tũgakĩmenya ũrĩa gwagĩthiaga. Ĩyo nĩyo yarĩ cheating. Yes. No mwachitagwo. Nĩ gwachitagwo na nĩyo yarĩ cheating. Na wanachitwo. Kaingĩ na kaingĩ rĩ wachitagwo rĩrĩ. Yes. Wachitagwo hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũkĩhikanĩtie. Na ũrakĩruta wĩra Nairobi. Na mũtumia nake eko. Gĩcagi. Gĩcagi. Ĩyo nĩ yarĩ cheating ĩrĩa main. Yes. Ici ingĩ cia kwĩrwo twathiĩ game rĩ. Yes. Irokire just the other day. Twathiĩ kuona mũbira wa Arsenal. Ici irokire just the other day. Yes. Koguo it has been there. Cheating. Ever since. Yeah. Asante sana. Thank you. Mangĩkũguna mangĩgũteithia maũndũ mangĩtũma ũhĩgĩrĩre nĩgetha wĩtheme na maũndũ mamwe matũmaga andũ mathiĩ makahũmanĩrie kũrĩa magoti-inĩ, ũkaigua andũ maikarĩte kũu mĩaka 20 mĩaka 10 na nĩ maũndũ ũngĩhota gũikara tu ũmenye na wĩre o acio maragũtwara magoti-inĩ ũkĩmere tigĩrai haha, hapa hakuna kesi. Wakiri ndĩrenda gũkũnengereria kanya nĩgetha ũgeithie mũthikĩrĩria witũ na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno Mansaimo. Yes, yes. Wa mbere nĩ kwamba kũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Kameme nĩ kayũ ka mũingĩ. True. Na andũ nĩ magathikagĩrĩria. Very true. Nĩ ngwenda kwamba kũgeithia andũ a mũkũrwa-inĩ kũrĩa gwitũ. Kuma Icamara gwa Kata gũikũrũka ũguo kinya kũrĩa mwena wa Matuto gwitũ. Na iria icio ciothe cia Gĩitwa ũguo othe ndĩkĩmere makĩingĩre mĩtambo-inĩ nĩgetha tũgĩthome. No kĩmere tigĩtĩ ũretha tondũ makiri mambagĩria kũgeithia andũ gũkũ mĩtambo-inĩ ũgĩcoka kũigua rĩ ũkaigua eirebe-inĩ. Aca niĩ ndirĩ mwana siasa. Niĩ ndirĩ mwana siasa. Wahota kwambia gwĩtigĩrwo mũno nĩ mũmbunge na wĩ kũu kwanyu. Ambia gwĩtigĩra mũno. Mũmbunge witũ rĩ. Ambia kuga atĩrĩ na kwĩna mũndũ ũrathiĩ kũrĩa gwa Kameme. Onake no wakiri by the way. Nĩ mũrata wakwa mũno. Thank you. Na twagĩthomire nake. Na nĩ tũkĩarangagia. Very good. Na koguo tutingĩhĩtania na tutingĩrũa. Nĩguo. Na nĩ wĩra mwega mũno aruta mwena wa mũkũrwa-inĩ. Asante sana. Koguo no wega ndũĩ gwakĩrirwo kinya wega wambagia na mũciĩ. Koguo ngĩthomithia bũrũri no wega ngagĩtigĩrĩra andũ a gwitũ nĩ marakĩigua. Nĩguo. Wa kerĩ nĩ harĩ mwana igĩrĩ ngwenda kũgeithia cirarĩ na birthday ira ndariganĩirwo nĩ kũmawish happy birthday. Metagwo Martin Warũĩ na William Warũĩ. Imwana icio igĩrĩ nĩ mahatha. Na rĩmwe nĩ ciatũtukanagia mũno nĩguo kinya rĩrĩa twakũraga hamwe. Na ngwĩciria no nĩ imwana njega. Ngwĩciria no ikĩhĩngĩce andũ. Nĩ identical twins. Tondũ nĩ mahikanĩtie ngũkĩhope matigĩthiaga magatukana. Mahikanĩtie ndũngĩmeta imwana. No mbeũ njĩthĩ matikũrĩte. No mete arũme. Nĩngwenda kũgeithia arũme. Ngwĩciria okorwo nĩ mahikanĩtie marahũrana na mathĩna ma bũrũri ũtarũme arĩa angĩ. No magĩkuĩte mũrigo wa bũrũri. Exactly. Na koguo nĩ ngatho mũno. Mbura nĩ yurĩte Mansaimo. True. Na ngũgĩciria gũtikĩrĩ andũ maragĩcaba nĩ tondũ wa mbura ĩno. Nĩ yurĩte. Tukagoca Ngai tondũ nĩ gũkĩrĩ kũndũ irio ihanaga ta igũrũ especially mbembe kũrĩa andũ maraugaga nĩ itigĩtie mbura ĩmwe. Na rĩu ngũgĩciria mbura ĩno yũkĩte kũrehe mũhono nĩgetha irio icio ituĩke nĩ ciakinyanĩra, mbembe icio ituĩke nĩ ciekĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha rĩu makĩhota kũgetha na tuone bũthi. Nĩma. Yes. Na ngeithi cia mũico ngwenda kũgeithia my aunt ũyũ rĩ. Yes. Etagwo wa Njogu. Arĩ mwena wa Tetu. Andũ hetagwo mathako-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twaragia ndeto cia atumia kinya mahikĩte no magae. Yes. No kĩrĩa kĩngora kĩnjĩra rĩu tondũ ndakiumire kwanyu rĩ. Tũgĩthiĩ wĩra mũthee nĩ ndĩragĩciria kaũndũ kau rĩ. So anti wa Njogu akĩrĩ yarĩ ndĩkĩmũgeithie nĩgetha
kaundu kau gagithire ndikimwira kamugunda ni gagithirire ni atire kindu gitigaru ndiari serious mwena ucio ne igandire kuu ari kuu ari niguo ne athikiriria ngindaragiria tiwe exactly anyway ni twambiriirie topic njeru wiki iyo hitukite na ni twambiriirie ndeto cia njira igiri iria twaugire cia kuingira thiini wa succession na tukiuga njira imwe itagwo testate na ingi itagwo intestate na tukiuga testate ni iria mundu akoragwo atigite will niguo nayo intestate ni iria mundu akuaga atari na will na tukiuga tukwambiriria ndeto cia testate true na tukiarĩrĩria na njĩra ndiku ndeto cia will na tukiuga will ni expression ya wishes cia mundu niguo na ni woni kana wendi wa mundu akoragwo akiandika thiini wa maandiko maria na ni twaririe tukigweta ndeto cia functions cia will niguo kana maundu maria will ikinyanagiria kana maria ikaga fata wayo true na tukiuga ndeto cia appointment ya guardians tukiaria ndeto cia appointment ya trustee tukiuga ndeto cia payment ya liabilities na taxes na maundu maingi twaririe na mawira maria will iteithagiriria niguo na oho no twacokire tukihutia characteristics cia will kana niki kiroragwo nigetha mundu amenye document fulani ni ra qualify gutuika will kana ti will na tugikigweta maundu macio tukiuga na no muhakorwo document iyo ni ra express wishes na wishes icio cia express twori ni nyitithanitio na gikuo kia mundu ucio na also tukiuga ni kuronania ati maundu maria ma wishitwo hauri ni mago take effect after mundu ahuruka kana ni mbere then no twacokire tukiaria tukiuga characteristic ingi ya will ni ati will ni koragwo iri ambulatory na tukiuga ambulatory ni kuga will iyo kana document iyo ni iri na potential kana capacity ya gukorwo ikihando indo iria ingi cingiumirira after will yandikwo then undu wa mwisho twagwetire ni twaugire ati will so long as mundu ari muoyo ni revocable na hau niho twarikiriirie koguo kahinda gothe mundu andikite will so long as mundu e muoyo no andike will ingi ugacenjio erariho na no wongerere hari kindu twitaga codicil codicil ni kuga hari will wandikite no ni hari gicunje kia will yo ndurenda kumicenjia yothe no ni urenda gucenjia gacunje fulani gacenjagio na document itagwo codicil ukandika ukauga thiini wa will yakwa dated muthenya muna ni hari gicunje ndaugite o no ni ndirenda gukigarura kana gukiamed githome o na koguo ka document kau gathiaga kanyitithanio na will iria getagwo codicil ni ka appendix ni kanyitirira ni kongerera ga thiini wa document yo koguo rigo githomo will ithomanagirio hamwe na codicil na ungikienda gukorwo ndukwandika codicil then mundu ni arivokaga will yothe ukamiandika afresh na hau niho twarikiriirie ndeto cia characteristics cia kindu kiu twaugire gitagwo will riu ri mbere ya ona tuthiite muno ri ni twaririe uhoro wa especially mawira maria will ikirutaga na tukiambiriria hau uhoro wa trustees and all that na maundu macio mothe hekiurie ndoririo ni mundu na ngwiciria hihi no wega twambe tumucokerio tene nigetha ona githie na mbere na tabarire no ri tondu ni ugire it's an eye opener ni uriria atiriri guthoma o ri andikite hi please uria wakiri the difference between one to hold in trust and two to hold in trust for life. To hold in trust and to hold in trust for life. Ndiyo kana rwaigwa maundu macio mekuo na mundu ucio roria kiuria kiu no akorwo ararora kiuria kiu either na njira imwe ya ici ngugweta topic ino ni topic iri thiini wa intestacy na intestacy tutimikinyereire no turikinya handu hau koguo eterere tuthie riu hau ha intestacy iri ha intestacy no ndimugwetere briefly mugwetere tu although ni tukagithie deeper twakinyagia hau thiini wa hindi ria mundu akwite atari na will na especially thiini wa mitugo ya ugikuyu no akoraga matuko macio ma tene muthuri ni akoragwo akiandikithia mwana wake uria mukuru thiini wa taito ya mugunda
kana ugakora family nĩ igĩrĩ kana nyũmba nĩ ta igĩrĩ, no ugakora mwanake ũrĩa mũkũrũ thĩinĩ wa nyũmba icio nĩ andĩkwo thĩinĩ wa title, ti atuĩke mwene, no anyitĩrĩre title ĩyo ĩngĩ on behalf ya ciana ici ingĩ hĩndĩ ĩrĩa ithe atarĩ ho. Na koguo trust nĩ kuga nĩ kũnyitĩrĩra kĩndũ, nĩ kwĩhokerwo kũnyitĩrĩra kĩndũ gatagatĩ kana handũ ha andũ angĩ marĩ ho. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe trust ĩngĩũka. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio andĩkwo title-inĩ, title ĩyo ndĩtuĩkaga yake kana ndĩatuĩkaga yake. Title ĩyo gũtuĩkaga hold in trust of other beneficiary. Mwene mũgũnda angĩkorwo ndarĩ ho, mwanake ũcio agĩrĩirwo kũensure mũgũnda ũcio nĩ wagairwo ciana ici ingĩ, tondũ andĩkĩtwo arĩ ta kĩongo, na nĩ mũtugo wekagwo nĩ Agĩkũyũ nĩ tondũ wa gũkorwo mwana ũrĩa mũkũrũ nĩ akoragwo ahetwo gĩtĩo. Mwanake mũkũrũ nĩ ta mũthuri wa mũciĩ ũcio, ona gĩkũigaga kĩhĩ gũkorwo no ta ithe, nĩ taguo rĩu hau ũguo. Koguo rĩu ũcio hold in trust, holdaga on behalf of the beneficiaries. Koguo ciana ici ingĩ cingĩkabatara mũgũnda ũcio, agĩrĩirwo gũka gũtransfera ciana ici ingĩ. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya trust. Now nĩ harĩ trust for life, na trust for life no ndĩmĩ explain na njĩra igĩrĩ onayo. Njĩra ya mbere, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri akua atiga mũtimia na ciana, watho ugaga indo iria personal cia mũthuri ũcio ciagĩrĩirwo kũnengerwo mũtimia. Koguo icio nĩ necklaces, nĩ indo iria personal, jewelries, tuindo tũu personal, tũu tũthiaga kũrĩ mũtimia ũrĩa watigwo. Then indo ici ingĩ ciatigwo residuary, indo ta mĩgũnda, ngari, kĩ, watho ugĩte mũtimia ũcio agĩaga na kĩndũ gĩtagwo life interest. Koguo nĩ kuga no andĩkwo thĩinĩ wa indo icio ciatigara, hold so long as arĩ muoyo, akorwo akĩ-enjoy benefits cia kĩndũ kĩu kinyagia hĩndĩ ĩrĩa agakua. Rĩu arĩkia gũkua nĩrĩo indo icio cidistributagwo kũrĩ ciana. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya hold trust for life. Tũmĩtaga life interest. Njĩra ĩngĩ life interest ĩngĩũka nĩ hĩndĩ ĩrĩa tarĩ for example ĩno taugaga thĩinĩ wa will, no ũcagũre a trust. Uge harĩ indo ciakwa fulani ndirenda gũcigaya, no nĩ ndĩrenda kũhingũra trust hold indo ici. Na nĩ ũkoraga andũ angĩ mauga so long as no ikorwo ĩrĩ trust ya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ muoyo. Koguo nĩ kũmaanisha kĩndũ kĩu ũrĩ muoyo no kĩrĩ thĩinĩ wa trust. Na no uge so long as ndĩ muoyo kĩndũ kĩu gĩthiĩ na mbere kũholdwo in trust. No ndakua rĩ, indo icio cigaywo kũringana na will. That is another way life kana trust for life ĩngiumĩrĩra. Njĩra ĩngĩ ingĩ explain trust for life nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atiga will, auga indo ici rĩ nĩ nyitĩrĩrwo on behalf ya ciana ciakwa, kinyagia ciana ciakwa for example so long as ciĩ muoyo cikorwo ciki-enjoy benefit. Then ciana ciakwa ciehera rĩ, indo icio rĩu no citransferyo kũrĩ grandchildren. That is also another scenario ya trust for life ĩngiumĩrĩra. However rĩu maũndũ macio rĩ nĩ tũkamaria twakinyĩrĩra topic iyo ya intestacy. Thank you. Yes. Rĩu ngũgĩciria mũkũria nyota waku na hihi angwĩrĩa ĩratũma ũrie kĩũria kĩu, ngwĩciria hihi no ahota kũingĩranwo nayo nĩgetha we eberegenya amenye kĩrĩa kĩragĩtũma akĩũria ũguo. Yes. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ akĩũragia nĩgetha akĩmenye. Na angĩkorwo rĩu tũtinahota kũhandle exactly thĩna ũrĩa naguo, no agĩcokere kĩũria kĩu twakinya topic-inĩ ĩyo nĩgetha rĩu tũkĩ-address. Thank you. Yes. Twakinyire harĩa ha atĩ will no mĩandĩke ũmũthĩ, rũciũ ũkĩrĩ ũrore mũkaguo wega, ũthiĩ ũmweherie wĩra-inĩ, one njĩra, one mũrorere ũrĩa arakũrora na mwĩkĩre ũrĩa arathiĩ, one ũkona rĩu ũyũ ngũbatara gwĩciria ũhoro ũngĩ. Ngwĩciria hau nĩho twakinyire, hau nĩho twakinyĩte. Na koguo tũkĩambĩrĩria nĩ twaugĩte nĩ harĩ freedom ya kwandĩka will, na tũkiuga o mũndũ wothe
na nĩ tũkũrora topic ĩyo maybe before tũrĩkĩtie program nĩ atĩ mũndũ wothe nĩ arĩ na wĩyathi wa kwĩyandĩkĩra will yake so long as ena indo na koguo wĩyathi ũcio ũkaga na kwandĩka na kũdistribute indo ciaku ũrĩa ũrenda na kinyagia kũ-revoke will ĩyo koguo situation kana circumstances cingĩcenjia ũrĩ muoyo no ũkĩre no ũamed kana ũcenjie will ĩyo no ũmĩgarũranie o maita maingĩ o ũrĩa ũngĩenda na tũkĩrĩkĩrĩria tũkiuga will ĩrĩa ĩgakorwo ya mũico ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ will ĩrĩa ĩgatuĩka recognized ta will ya mũndũ ũcio na koguo hau nĩho twarĩkĩirie characteristics cia will na koguo ũmũthĩ no nyende twambĩrĩrie na advantages cia will nĩ irĩkũ although ngũcithie ndĩcihĩtũkĩire na njĩra hũthũ tondũ nĩ ihanaine na functions cia will no rĩu nĩ tũkuona harĩ maũndũ mangĩ will kana kũrĩ benefits ingĩ cia will citahutĩtio thĩinĩ wa functions nĩ twagwetire thĩinĩ wa functions tũkiuga will nĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ kũ-maintain control ya indo ciaku atĩ kinyagia ũrĩ mũkuo nĩ ũrahota yani mũgambo ũrĩa watigire kana wishes ciaku iria watigire nĩ ira implementwo nginyagia ũtarĩ muoyo na koguo hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo ũkĩ-exercise control in absentia atĩ andũ nĩ mareka maũndũ marĩa watigire wauga na nĩ twa-explainire maũndũ macio na tũkiuga control ũrĩa ĩkoragwo na ũrĩa mũndũ ekaga now one advantage ya will nĩ atĩ exercise ya control no ũikare ũguo ũrore wone indo ici ndatigĩra mũtimia rĩ ndahota kũhurũka mũtimia nake athiĩ ahike koguo indo ici intention yakwa yarĩ ya gũteithĩrĩria ciana no mũtumia ũyũ ahika indo icio magathiĩ kũ-enjoy na mũthuri ũrĩa ũkamũhikia na koguo ciana ici no ciage kũ-get as much benefit ũrĩa ũngĩenda na koguo no uge atĩrĩrĩ okay tondũ ndĩrenda indo ici ciakwa cigatigwo na ciana ciakwa rĩ in case mũtumia ũyũ ahike rĩ ingĩenda indo ici ithiĩ atĩa koguo no uge indo ici gĩcunjĩ gĩkĩ rĩ nĩ ndatigĩra mũtimia no ici ingĩ ciothe rĩ ithiĩ kũrĩ ciana ciakwa so in that case nĩ ũrahota kũhandle situation atĩ ona mũtimia ũyũ angĩrima rĩ nĩ ũramenya kũrĩa agathiĩ indo ciaku itigathiĩ kũu no ciana ciaku nĩ ika benefit that is one way ya kũ-retain control ya indo ciaku faida ĩngĩ ya will nĩ kiugo nĩ ũndũ ũrĩa tugaga nĩ kũ-avoid rules cia intestacy intestacy nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuwe na will nĩ ũrĩ na wĩyathi kana nĩ ũrĩ na freedom ya gũcagũra no kũhe indo ciaku no the moment waku ũtarĩ na will indo icio citigagĩrwo igoti na igatigĩrwo andũ arĩa matigwo marĩ muoyo magayane indo icio koguo nĩ kuga ndũrĩ na control na angĩkorwo ũrĩ muoyo nĩ wendaga kũ-benefit mũndũ ũtarĩ wa family tondũ intestacy andũ arĩa mabenefitaga nĩ andũ a family na andũ arĩa mwĩtanĩtio nao na njĩra ya gĩthakame andũ acio nĩmo matigagwo makĩgaya no angĩkorwo nĩ harĩ na mũrata warĩ nake kana nĩ harĩ organization wendaga benefit kana ta ũrĩa twaugĩte mwĩrĩ waku nĩ wendaga ũthiĩ ũgateithĩrĩria thĩinĩ wa research thĩinĩ wa intestacy maũndũ macio matingĩkĩka no ũhote kũmeka thĩinĩ wa will koguo rĩu nĩ avoidaga issue ya intestacy rules ĩrĩa hatakoragwo na certainty ũrĩa indo ciaku cigatuĩka cia kũgaywo na koguo ĩyo nĩ another advantage faida ĩngĩ ya will nĩ atĩ no avoidaga kana nĩ ĩrehaga kĩndũ twĩtaga administrative convenience administrative convenience nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa wacagũra kana hĩndĩ ĩrĩa wandĩka will nĩ twaugire mũndũ nĩ acagũraga representative na koguo representative ũcio twaugire etagwo executor angĩkorwo nĩ mũndũrũme angĩkorwo nĩ mũtumia tũmetaga executrix hĩndĩ ĩrĩa wacagũra andũ acio nĩ makoragwo na administrative power thĩinĩ wa will tondũ hinya wao maũrutaga will-inĩ igoti nĩ gũ-confirmaga hinya ũcio waheirwo nĩ mwene indo na koguo nĩ teithagĩrĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ andĩkwo harĩa arĩ executor no ambĩrĩria kũ-implement wishes cia mũkui for example angĩkorwo mũkui augĩte acinwo
ndurabatara guthii igoti-ini nigetha ambiririe gucinwo ni kwambiriria ku implement immediately maundu maria augite koguo thiini wa administration ya estate yaku ugakora ni hari kindu kiria tureta convenience koguo maundu makahutha tondu no igwaga maita maingi andu magithi igoti-ini either andu ni marungamirie mathiko matigekwo angi ni mathire mauga maundu mangi kuri andu marenda gwika DNA maundu macio mothe no angikorwo mundu augite akua acinwo immediately kana within 24 hours akorwo acinitwo so ni ukona ni ku reduce ngucanio nyingi iria ciumanaga kumana na ndeto cia gikuo. Another advantage ni twaugite ni appointment ya representative iyo ni tumigwetete na njira nyingi ndikwenda kumicokera ringi. Undu ungi no hutagia muno athuri especially ya Gikuyu ni ati wiru ni guteithagiriria gwika kindu gitagwo full disclosure ya indo ciaku ni hotaga kwanirira kana kumbura indo iria ciothe wina cio. Maita maingi ni ukoraga athuri ya Gikuyu maguraga tuindo makihithaga na kuria ti kwenda ukoraga mundu ni agura kafloti ka Markis ni agura kangi na kuria ena tu shares na hau ena tuindo tungi na hau no gutire mundu owi tondu na tutaito twekirwo athiaga na taito imo huko akomaga nayo okira nayo gutire mundu kamenya indo iria muthuri ucio nacio na koguo andu ni makoragwo na kahinda karitu na indo nyingi ni ciuragira especially hindi ria mundu akua atari na will tondu ahota gukora hari kamo float araguraga mara na gatirathiite process ya title ni hindi marandikanire agreement na ni arihite mbeca no ndari na title no tondu gutire mundu erite ugakora family ndiramenya indo ici ciekuo no hindi ria wandika will mundu ni alistaga indo ciake ciothe haria account ciothe na bengi iria irikuo na indo iria ingi mundu angikorwo ena cio na no ende ikinyirwo koguo neteithagiriria mundu gwika full disclosure ya indo ciake. Undu ungi obvious kana benefit ingi ya will ni ati ne reduceaga disputes. Hindi iria muthuri wa muci atiga uga indo ciakwa ndirenda cigaywo na njira ino family maita maingi no igwaga andu makiuga mugambo wa muthuri ni atigire auga na koguo gutire mundu ungiruga kana agayukane na uhoro ucio koguo andu ni matuikaga akurumirira maita maingi uria wiru irauga ni tondu ni wendi wa mwene indo ugakora riu haro iria cingiaumirire ni cia reduce na ni cia thirathira. Benefit ingi ni ati no hote toguo gutariria hau kabere ku benefit andu angi matari ya family no provide kuri no provide outside the family koguo mundu mutetanitio nake mutioye mutietanitio githakame no hote kumuhe no he father in law no he mother in law kana andu acio angi mari nja ya thiini wa thakame yanyu kanitha no uge kamugunda gaka kia kiu ni ndakiheana thibitari niguo acio the koguo ri wiru ni teithagiriria kana ni koragwo na advantage yo ni ukuhota kuhe andu aria mari nja ya family yanyu. Another point twaugite ni appointment of guardians na ni twaugire no ihapenaga hindi iria kuri na ciana itakinyitie miaka 18 na koguo no wende mundu wa kumaramata na wiru ni guteithagia go specify ni mundu uriku ucio rona no trust na ciana ciaku. Undu ungi twaugire na ndikogwete na njira nditu ni disposal ya mwiri ni ukuhota kuheana directions na manzaimo kuri andu makoragwo mari so particular ati kinya mundu ni arauga nie ndakua ngenda gwikirwo nguo fulani ngenda kuigwo mochari fulani ndikenda gutwarwo kanitha kana ngenda gutwarwo kanitha andu matikaigoka gucakaya yani ukoraga mundu gutikario tata fulani ndakaigoka mathiko-ini macio kenothia uria waregire na thire wakwa ndakaigoka so ni ukoraga kuri andu mari so detail ugakora mundu wiru-ini yake ena page ta igiri ciraheana detail cio ria agekwo ahuruka. But now undu ingenda kugweta turi hau ni ati gwakinya ni ndeto cia disposal ya mwiri undu ucio ti binding kana ki watho undu ucio to muhaka muwike uguo mukuiagire ti obligation ya ki watho ni wendi wa mundu ucio
watho na magoti nĩ maugĩte na njĩra nene atĩ mũndũ akua mwĩrĩ ndũkoragwo na baida ona ĩrĩkũ. Ndũngĩhũthĩra mwĩrĩ ũcio kũrĩha thirĩ, ndũngĩwĩka atĩ, yani there is no property in a dead body. Yes. Kuga ũrĩa mwĩrĩ waku exactly ũgwĩkwo wakua. Tondũ wakua na wakua na mwĩrĩ ũcio nĩ watigwo ũguo na ndũrĩ na baida yeyote. Koguo family no ĩrore yuge ũyũ nĩ woni waku. No augire tũgũcina tũtigũgũcina, nĩ gũthika tũgũgũthika. No rĩu atĩ ona wandĩka harĩa ũrĩa wothe ũkenda wĩkĩrwo. Tondũ kwĩ andũ mangĩkiuga ĩhĩ niĩ ndĩrenda gũthikwo na ngari yakwa, ĩhĩ ndĩrenda ngathikwo riko na mbeca ciakwa rĩmomorwo thikwo hau riko. Family nĩ kuga there is no property in the body. Kama gũthike na indo macoke majigĩre ũtukũ. Macoke makĩgĩre ũtukũ. Very true. Na wageithio nĩ mũirũrĩ tũmwĩtaga mũirũrĩ wa Simona. Akũgeithia mũno wakiri. Na nĩ nguonete mũthuri wĩtagwo John Juma. John Juma atũthikagĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Milton Keynes kũrĩa Ngeretha. Ona njĩra mevara na madam wake wĩtagwo Hannah Juma. Mathiĩ kũgeithia mathainĩ wĩtagwo Martha Ngugi itũra rĩa Luton. Na no nguonete mũndũ ũngĩ wĩtagwo etagwo rĩ Shiro Jude Kamau Monza tayari alikuwa amekusalamia sana. Mitambo-inĩ ndageithĩka mũno. Ona Dr. Hook na mũndũ gwĩtwo Sir Nixon Mburu wa Ndugere. Ũcio wakĩaria ndeto ĩyo ya mũndũ akiugĩte ndĩra gũthikwo gũkũ icoka agĩtwarwo na gũkũ. Rĩu these things are there. Na Mwarimũ Kĩmĩtĩ wa Mũrĩu ndaciamũkĩra. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mũthuri Tikoigi wa Nduho ũkũgeithĩtie na PK wa Mso. Asante sana, ndageithĩka mũno. Rĩu nĩ twakinyia ũhoro wa mawega kana faida cia mũndũ gũkĩandĩka kĩmenya atĩ kwĩ maũndũ ũngĩandĩka wĩrũ-inĩ especially makonainie na ũrĩa ũngĩenda mwĩrĩ waku disposal. Family maige we wĩ mũkui. Ndũrĩ nauga. It is good. Ũhoro waku wathirĩire harĩa warĩ bo. Mama mangĩtũtigithie. Yes. Nĩ tũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. So rĩu macio nĩmo mawega ma will. Nĩ ũkoraga maita maingĩ andũ nĩ maroria will baida wayo nĩ ĩrĩkũ. Nĩguo. Na before tuthiĩte the other topic. Yes. No nyende tũhĩtũkĩre briefly nĩkĩ gĩtũmaga andũ matikandĩke will. Kana nĩ maũndũ marĩkũ andũ maroraga makauga anga ndikwandĩka will. Yes. No ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo superstition. Superstition nĩ mawĩtĩkio marĩa andũ makoragwo namo. Yes. Especially ũngĩthiĩ kwĩra mũthuri Mũgĩkũyũ atĩ nĩ ũrenda andĩke will. Exactly. Na akorwo rĩu tũmĩaka twake nĩ tũthiaga ngota gũkorwo akũria atĩrĩ rĩu nawe ũrenda wambia gũthetha. Wambĩrĩria gũthetha ũrenda ngue. True. So rĩu nĩ kũrĩ those beliefs kũrĩ andũ metĩkĩtie wandĩka will nĩ ũgũkua kana nĩ gũthetha gĩkuo. Yes. Na tima na kana maũndũ macio matikoragwo marĩ founded thĩinĩ wa utafiti kana ona ũrĩkũ. So no mawĩtĩkio kana nĩ maguoya marĩa makoragwo ho atĩ ndandĩka will nĩ kwĩgaya na wegaya rĩu kũu nĩ gũkĩra gĩkuo karibu sana. Karibu nyumbani. So rĩu andũ mageciria waga kwandĩka will nĩ ũkũ extend maisha na gĩkuo nĩ gĩakĩhithirwo mũno gũtirĩ mũndũ menyaga harĩa gĩkoragwo. Koguo ndũngĩhota kũ prepare gĩkuo gũka. So the best thing gwĩka nĩ kwĩbanga wĩtene nigetha reduce maũndũ marĩa twakiuga kata mathĩna marĩa makiumagĩra mũndũ akua atarĩ na will. Koguo superstition icio andũ meherie thĩinĩ wa meciria mao na makorwo makĩmenya will de contributaga kana de hastenaga gĩkuo kĩa mũndũ tondũ mũndũ agĩthiagĩrwo harĩa akĩbangĩirwo. Ũndũ ũngĩ nĩ andũ nĩ maugaga hatirĩ na bata kana will nĩ pointless, ndĩrĩ na faida ona ĩrĩkũ. Na ngũgĩtĩkia kumana na kĩrathi kĩa ũmũthĩ na last week andũ nĩ makĩona mawega ma will na koguo icio na ya kuga will ndĩteithagia na njĩra o yothe. Nĩ makĩona will toko distribute indo nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ĩkaga na nĩ kũrĩ issue ingĩ ĩkĩrehaga. Na by the way Mansaimo, thĩinĩ wa will nĩ ĩkaga kinya kĩndũ gĩtagwo estate management. Yes. Estate management nĩ kuga no ũhingũre kĩndũ gĩtagwo life trust kana a living trust. Trust ĩyo
handå ha kwandĩka will ĩga no create trust ĩholdage indo ciaku wĩ muoyo ta ũrĩa kambuni yandĩkagwo indo so wagũra kĩndũ ta mũgũnda handũ ha gũkĩandĩka rĩtwa rĩaku ũgakĩandĩka trust-inĩ na trust ĩyo ũrĩ beneficiary na nĩ kũrĩ advantages actually nyingĩ mũno tondũ kĩndũ gĩothe wa transfer thĩinĩ wa that trust gĩtirĩhagĩrwo tax nĩguo andũ matirĩ maũndũ macio no rĩu that's another topic but ũcio nĩ mawega mamwe ma gũkorwo na indo ta icio will andũ aingĩ nĩ maugaga nĩ creataga controversy tondũ wendi wa mũndũ tiguo wendi wa ciana ciake kana andũ arĩa atiga na koguo andũ nĩ makoragwo na expectation no ahota gũkora nĩ harĩ mwana ũmwe wa prefer mũno kũrĩ ũrĩa ũngĩ harĩ family ĩmwe harĩ nyũmba ĩmwe yarorwo kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩu ũkaigua andũ makiuga ndauga woni wakwa rĩ andũ mahota kwambĩrĩria ngucanio mauge nĩ ndendete ũmwe kũrĩ ũrĩa ũngĩ no ũngĩ wĩ against the alternative ũgũtiga andũ makĩrũa tondũ rĩu andũ othe magũkorwo makĩhĩmbĩria indo iria ciatigwo koguo kaba andũ manegenage atĩ ũmwe nĩ aheo indo nyingĩ tondũ mwene nĩwe mũheani guoya ũngĩ ũkoragwo ho nĩ andũ nĩ makoragwo metigĩrĩte legal documents kana kĩndũ gĩothe kĩramanyitithania kĩwatho na koguo mũndũ akauga ndandĩka will it's a legal document ũkũbatara gũthiĩ kwĩ wakiri akwandĩkĩre maybe akũrĩhie maũndũ macio procedure icio ciothe nĩ ũkoraga kũrĩ angĩ mathiaga gũtwara will icio cikaigwo bengi in a safe deposit kũrĩ angĩ macitwaraga kũrĩ ahunjia ao kana kũrĩ andũ angĩ so rĩu ũgakora formality icio andũ nĩ makoragwo metigĩrĩte kana magakorwo na mũhũthia atĩ rĩu maũndũ macio rĩ nĩ makũhũthĩra kahinda kanene no actually in reality will ũrabatarwo gũthiĩ kwĩ wakiri within few minutes kana after kũmũ explainĩra nĩ agũkũprepare na agĩtuĩka rĩndĩ agĩgwĩte ũthiĩ ũcaine na agĩgũtarĩrie guoya ũngĩ ingĩenda kũgweta maguoya nĩ maingĩ marĩa matũmaga andũ matikandĩke will no ũndũ wa mũico ingĩenda kũgweta nĩ ignorance ya possibilities iria ikoragwo ho thĩinĩ wa will na toguo twatarĩria nĩ atĩ will nĩ ĩrĩ benefits nyingĩ na nĩ ĩrĩ functions nyingĩ koguo kũringana na maũndũ marĩa rĩu twarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na marĩa twaririe last week andũ nĩ mandandũka kĩmeciria na nĩ maona possibilities iria cirĩ ho angĩkorwo wĩna will na mĩeke ĩrĩa will ĩkiriĩtaga ĩtangĩkiriĩtwo nĩ maũndũ mangĩ kana nĩ mĩeke ĩngĩ koguo kwaga ũmenyo ũcio kana that ignorance nĩ tũmaga andũ mage kwandĩka will tondũ matiramenya nĩ maũndũ marĩkũ will ĩngĩmateithĩrĩria so those are just but a few fears iria itũmaga andũ matikandĩke will na nĩ twakĩona those fears are not founded koguo kumagia na ũmũthĩ ndigĩenda kũigua mũndũ ũrauga atĩ ndandĩka will nĩ ngũkua kana maũndũ macio nĩ tondũ ũgĩ ũrehaga ũmenyo na koguo kumania na ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere andũ makorwo makĩmenya maũndũ macio very true tareke tondũ ndikwenda tũingĩre gĩthomo-inĩ kĩritaritũ makĩria twambe tũranie ciũria nyambe ngũrio kĩmũngũria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno maratũthikĩrĩria na no kwĩ mũndũ ũrakira agakĩũria no wagwo kwandĩka will mũndũ andĩkaga will akinya indo cigana atĩa I tend to think kaingĩ na kaingĩ will andũ mamĩ quantifyaga na indo njagwo kwandĩka will ndakinya indo cigana atĩa no wagwo kwandĩka will indo cia mũthemba ũcio no ũhote hihi gũtũhutĩria hau kidogo actually that is the next topic koguo nĩ ndĩra preempt no preempt kĩreke ndigane na kĩũria kĩu njũrie gĩkĩ gĩkũrĩtio haha mũndũ ũkũrĩti kwandĩkĩte gĩthũngũ kĩritũ ekugĩte validity or will after death of testator ndikana ũranyita that is the next topic thank you no tũkĩrĩkie rĩu tũgĩra kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ tondũ it is very important by the way gũthiĩ step by step there is no need to rush na koguo rĩu maũndũ maya no tũthiĩ tũmaigĩte rĩu tũkĩmenye tondũ nĩ watwĩra nĩ twarĩtie ũhoro wa will na tũkaria ũhoro wa bata wayo na tũkaria ũhoro wa mawega mayo tũkaria rĩu ũhoro wa maguoya na maũndũ marĩa ĩngĩtuĩka atĩ nĩ gũgũthaitĩra hĩndĩ ĩrĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ wahurũka maũndũ marĩa ĩngĩtuĩka atĩ
wirio ni kugitira nginya family yaku warike ukiandika na tareke njurie unjire kana yo ni topic iyo ingi ukiandika topic ukiandika wirio ri maguo korwo muri igana kana yo ni topic iyo ingi reke tugetiriri the next topic, maybe if I can just introduce it, onoko tutikota kumika vomuthi tugukorwo tukiariria kindu gitagwo creation of a valid will. Thank you. Kana guthondeka will itikirikite ni kiwatho ni twakinya riu hau riu hau ukugweta oguo ri twi haria riu ho na nindetikira ati titheru thiini wa topic iyo ingi maundu macio mothe na ndirecio to muhia hio wakwa tu ni muhia hio nginya wa muthikiriria tondu nake no ende kumenya. Actually it's valid. Yes. Tondu riu dispute nyingi iria ciumagira thiini wa will ciumagira thiini wa process ya validation ya will. Yes. Na koguo ni andu ni marenda kumenya muno nigetha will itweke ni valid ri. Yes. Ni indo iriko iroragwo kana ni maundu mariko igoti riroraga nigetha gutweke ri will ino no implementwo. So iyo ni topic ile tukambiriria next week na ugithie na mbere. Yes. Nigetha tukione kinya mundu athondekaga will atia ni mundu uriku ngithondeka will ni maundu mariko mundu akonsidaga kana will no muhako mithondeke uri wika kana muthondeke no witega kurufu ugo mumidiscuss urabatara gukorwo na andu igana ni kubatara witnesses ni kubatara gukorwo ye nyandike kana etari nyandike ni wiru mithemba igana ndararikana last time katakiuga ni etereire especially muno horo wa horo wiru ni tugakinya hau twarie ndeto cia types of wills na koguo andu no mahold kidogo. Okay. Hau niho turathie next. Haya kirorio I was an independent witness to a will and the family independent kana niki and the family disputed because I was 4 times younger to the fathers. Way forward ugwiciendaga kiga wega na rangoji tukahota ku understand leo macio ni maundu mare tukarora na njira ndikiru kumania next week tondu leo macio actually leo hau niho tukambiriria ndeto leo no igwo cia leo ndeto cia age tonekana age factor ni affectaga will na giko ni affectaga atia ciana no ciandike will andu aria metari na meciria makinyaniru no maandike will atumia ri no maandike will na ni ari history nene muno na atumia especially. Thank you bwana wakiri ni twake na twacokia ngatho ndu wa weguka utukunura meciria ugatuthomithia no gatutiga na kirira kia muthemba ucio riu heana namba yaku if willing ejugaga namba ya mundu wanjirire ni personal no kimera mathaa ma kuhura na ni ndamerire tondu kuri mathaa mundu atangikihota gucokia ciuria. Very true. So namba yako ni 0727 059 050 0727 059 050 na andu no makinyite kinya ng'enda-ini ici ungithie Facebook ni uikora tho ndironire account yakwa ni jihuru no ndi na page etagwo Lawyer Anthony wa nyingi wathie ku no wandike kiuria giaku na ni ngukihota guki-address na ni ngukiona. So thank you muno, asante sana. Riu ndukigia no tukumwega ona igia no tukumwega na wauma nje no ri ndugakinyira bara gatagate thiko ici tikwega ni ithiukihugaga nima. Asante sana, thank you muno.